Itura ria Maai Mahiu riũĩkaine makiria ni andu aria maraka ni amu nikuo kuguragwo muthanga na mahiga ciaki. No kũringana na uria kuhiuhaga, arimi aingi ni matiganĩirie urimi wao. Niundu wa rĩera rĩa gũkũ kũhiuha, Paul Ngugi ni ageretie urimi ungi wa irio no ukiaga guka wega, uguo agithundura urimi wa thamaki uria ugacirite kurumirira uthunduri mweru wa urithia wacio. Uria wi kundu atehota kwenja marima kundu gutare na njũĩ na maĩ maingĩ ri, agakorwo no atuĩke mũkurima wa thamaki na mũkurima wa indo iria ingĩ cingĩkũrio na maĩ mau marima thamaki ni mena gĩko, nigetha ahote gukorwo ena income ya gutuma athie na mbere na maisha make. Kuhuthira matangi maya, Ngugi ni ahotaga kurithia thamaki makiria ma 1,000 oro itangi, na uguo agakorwo agithondeka faida nene. Thutha wa kugiĩka muno na gukorwo ngirutira wira makambuni matiganite, ndi mutaaramu wa gwika kindu gitagwo innovations, ni ndathirire ngikira ngiciria ni njagirwo ni gwiciria maundu maria ingika matura-ini maitu, maundu megukorwo mena impact thiini wa andu aria mandigicĩirie, andu aria matari mawira, kundu kuria kwina thina wa irio makiria muno itura riria ndi, na niguo ndakirire ngiona ukuria wa thamaki ri ni njira imwe huthu muno ngiteithiriria kurima nayo. Kurumirira ugaruruku wa riera, Ngugi ni aikitie ikaya kuri thirikari guthundura urimi ta uyu kuria kugumagirwo ni riua na ng'aragu. Temu ici ni ciagirwo ni gukorwo cie thiini wa Farmers Training Institute iria cikuo bururi-ini mwena na miena, nigetha arimi aingi mone kanya ga kuhota guthoma uhoro wa ukuria uyu, na ithuĩ tugoka ho kuma educate makiria uhoro wa muhuthirire na uria wira uyu urutagwo, nigetha kungihotekeka ri thiini wa mathukuru maria marigicĩirie kuria thamaki ici irakũrĩrio ri, andu magakorwo makihota kugia na kundu megu supply thamaki ciao, na makahota kugia na uboco o muthenya makahota guthomithia ciana ciao na gwika maundu maria mangi. To guthondeka matangi, no ningi ni ahotaga guthiururukia maĩ maria marimaga thamaki ici na kuhota kurima irio ingi ona minyongoro iria iriagwo ni thamaki ici. Maĩ mau wa maruta riria maima thamaki-ini ri magathie makagera handu magakuria indo ngoro ni nyeni kana kindu kiria kingi giothe ungihanda. Ihinda riria andu aria angi metagira gukuria thamaki ugakorwo ni ugethaga nyeni kana ukagetha indo ingi. Riri arimi aingi mathiete matiganĩirie urimi ni undu wa ucenjia wa riera bururi-ini, aingi nao no marathundura njira njeru cia kiriu kurima na guthondeka mbeca, undu uria unginyitwo mbaru ni thirikari na uhurwo njeki, hihi ng'aragu no ithire na kugie na irio cia kuigana bururi-ini. Thirikari ĩngĩiyũkia mibango ta ĩno na ĩmĩrugurie kuri icigo iria igũmĩirwo ni riua, no ithondeke mĩeke ya mawĩra na ĩnyihanyihie wagi wa irio bururi-ini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itura ria Maai Mahiu kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.